Mbeũ njĩthĩ gĩtarũ-inĩ kĩa irathĩro rĩa bũrũri makoretwo magũmĩirwo nĩ thĩna wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ũndũ ũmwe na ũnyui wa njohi cia ibango, na nĩkĩo mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ gĩkĩ atabanĩtie kambĩini ya kũhũrana na ndeto ĩno. Inspector Zachary Macharia from Webster. Kambĩini ĩno ĩgũkorwo ĩgĩtwarithio na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 30 na bata wayo mũnene ũgũkorwo arĩ gũthomithia mũingĩ mathĩna na maumĩrĩra ma ũhũthĩri wa ndawa icio. Wengi wamepoteza maisha na hatutaki hata mtu mmoja apoteze maisha katika eneo hili. Ndipo tumekubaliana kazi hiyo itaanza na itaendeshwa kuambatana na sheria. Mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ gĩkĩ Isaia Nakoru augĩte magũtigĩrĩra nĩ mahungura na maurugucania kũndũ guothe gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ handũ harendio njohi njĩkĩrĩre mũkana. Hasa hapa tuko na baa nyingi karibu zinashinda shule. Kwa hivyo hizo pia tunajaribu kuangalia, kwa sababu hatutaki kuwa na nchi ambaye inatengeneza watu walevi. Oho Nakoru nĩahoete mbeũ njĩthĩ kũgeria gwĩthemana na ndeto ya kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti arĩa makoretwo makĩmateithĩrĩria gũthoga thayũ wa mũingĩ, akĩmaririkania ritho rĩa watho nĩrĩmacũthĩrĩirie. Mwanasiasa ambaye anataka kusaidia vijana awatafutie mambo ya kuwasaidia ya kujiinua kiuchumi, lakini kupatia kuwalisha na pombe, huyo hana nia njema kwa wale vijana. Mwaka mũhĩtũku rũhonge rwa ũgitĩri gĩtarũ-inĩ gĩkĩ nĩmerĩga kũhithũkia ndawa cia kũrebia makĩria ma tani ĩmwe iria ciekũĩirwo gũkorwo ciaroretio mwena ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.